Ihinda rĩrĩ magongona macio nĩ matĩrĩtio amu mũnini wa president agakorwo mũcemanio-inĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta na nĩwe ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo harambĩ-inĩ icio. Ihinda-inĩ rĩu thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩkĩrĩire nganja harambĩ iria ikoretwo igĩthaganio mwena ũyũ nĩ sacco itiganĩte. Na gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma tũkorwo twĩ concerned nĩ tuonete sacco igĩka harambĩ na harambĩ ĩyo yarĩka gũkambia ngucanio itathiraga. Mbeca nĩ ciarĩirwo nĩ atongoria, nĩ ciaregire kũgayanwo. Kũringana na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa Thothaitĩ kaunti-inĩ ĩno Bernard Wanyoike, arũgamĩrĩri a ikundi nyingĩ makoretwo magĩthagania harambĩ hatarĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kĩwatho. Sacco iria ikwagarara financial processes na procedures ciĩgiĩ kũ safeguard mbeca cia mũingĩ, tondũ mbeca cia SACCOs nĩ cia mũingĩ. Arĩa mekwagarara nĩ tũkuoya makinya ma kĩwatho. Magongona matirihwo, arũgamĩrĩri acio macokaga gũkungĩria wara memba ikundi ciao na marigĩrĩrio makehiũhĩria na kĩgĩna kĩrĩa kĩonganio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũharagana gwa sacco nyingĩ. The supreme organ ya gũthondeka matua thĩinĩ wa sacco ĩtagwo AGM, Annual General Meeting. Ũngĩaga kũruta hinya waku hau, maũndũ macio mangĩ mothe ũreka sacco-inĩ makuhĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo criminality. Na nĩ ũru mũno mũndũ gwĩkaga harambĩ as a leader kana mũndũ oro wothe member wa sacco agĩcirĩria arekĩra members ya sacco matamũhete rũtha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Thengio Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ũmũthĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa gwĩthamba moko, mũthenya ũrĩa andũ othe makoragwo magĩthomithio bata wa gwĩthamba moko na ũguni waguo. Ũmũthĩ mabũrũri mothe nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ gũkorwo gĩthamba moko mahinda kwa mahinda nĩguo gwĩthema gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Wanjirũ wa Bũro na riboti ĩno. Muthenya ta wa ũmũthĩ kuma mwaka wa 2008 nĩguo thĩ yothe yambĩrĩirie gũkũngũĩra mũthĩ wa gũthambia moko kũrĩa bũrũri wa Kenya tũtanatigwo na thutha ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. Mutabarĩri thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mũingĩ Mercy Mwangangi augĩte mũthĩ ũyũ ũkoretwo ũrĩ na umithio mũnene kũrĩ Kenya, ũndũ ũmwe na raia mabũrũri matiganĩte kũrĩa makoretwo magĩthomithio bata wa gũkorwo na moko matheru. This commemoration focuses on increasing the understanding of the importance of hand washing with soap as an easy, effective and affordable way to prevent diseases and save lives. And this year marks the 13th consecutive year that hundreds of millions of people around the world have celebrated Global Hand Washing Day. 10 years later, it is probably the world's largest mass activation ever done. You know, where all the partners around the world and all the private sectors and all the brands, and the soap brands can now associate themselves with this day and be able to raise the profile of this absolutely life-saving intervention. Thutha wa mũrimũ wa COVID-19 gũtuthũka, mũthĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩonekana gũkũngũĩrwo mũthenya kuona gwĩthamba moko nĩ ngo ĩmwe ya gwĩthema gũtambia mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa mabũrũri maingĩ mahĩmbĩirie. No year has it made much sense as this year in the regard of battling the pandemic, whose first line of defense is hand washing with soap and water. Akenya gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũthambia wa moko kuma kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũcoketie thĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko na njĩra nene makĩria mũno icagi-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. This day presents an opportunity to design, test and replicate creative ways to encourage people to wash their hands with soap and water at critical times, as well as to shine a spotlight on the state of hand washing around the world as a way of controlling and preventing communicable diseases. Maybe we are seeing a spike in Europe, in the US, and the latest results which are coming out from Mercy's office is the data showing that there is a spike in Kenya too. But that doesn't mean we have to run for cover. That just means we have to reinforce the preventions. And the first and most important one is hand washing.
no na thenge ya Kenya guthie na mbere na kuhinyiririo gwithamba moko kuri na ituri itiganite guku bururi-ini iria ikoretwo na mathina maingi ma wagi wa mai ica ikuhi thukuru imwe ikiaga gucokereria ni undu wa kwaga mai maruto gwithamba moko. Tunanawa na nini? Hakuna maji hata ya kupiga tuna. Maji nilikuwa yote nimefulia. Wakiniambia ninayo mkono hata sijui ndanao wapi, hata nikienda choo sijui ndanao wapi. Tutatoa wapi maji ya kunawa? Tunawa sewage na matakataka zimejaa hapa nini? Akenya ni mathiete na mbere na kuhinyiririo guthie na mbere na gwithamba moko makiria muno ihinda-ini riri tutari turahotana bara ya murimu uyu. Umuthi ari muthi wa ukungwiri wa uthambia wa moko ni ritana riakwa ati nie nawe nituguthie na mbere na kuhimbiria mutugo uyu wa gwithamba moko mahinda kwa mahinda niguo kuhotomia utheremia wa murimu wa COVID-19 udumwe na mirimu iria ingi yumanaga na giko. Ngiribotera Kameme TV de kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Foro. Thengio muno makiria Wanjiru wa Foro hetũkĩire hau akĩthamba na gatungi kau na kamũira riboti ĩno ĩgũkinyire nĩ kũninĩte maĩ macio mothe mauma hau no ageni ni magĩkĩrĩirwo mangĩ. Aya tũgĩtigana na icio tũrĩ o kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũrũmĩrĩra kĩng'ũki gĩkĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie maũndũ maingĩ maharagane gũkũ bũrũri-inĩ. Ngumo ya mũndũrũme ũmwe ũrĩa woĩkaine na maũndũ ma ũthaka hamwe na mĩthako ĩtiganĩte nĩ thiĩte na mbere na kũhuka kumana na ũnyihu wa mawĩra macio. Bruce Matheka atarĩirie ũrĩa acenjirie ngĩa ya wĩra wake akiuga ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ amuona andũ mathiĩte na mbere na kũmwamũka kumana na mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera. Wambui wa Njuguna no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Bruce Matheka ni muikari wa Kariuki kaunti-ini ya Nairobi na koretwo agikuruhania na maundu ma uthaka hamwe na mithako ya model kuria igweta na ngumo yake ikoretwo ikiambatira na makiria kaunti-ini ya Machakos. Na kuona ni ahotete gũkũrana kĩheo gĩake atũtarĩirie akĩhũthĩrire na njĩra ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na kĩroto kĩhanaine na gĩake gũkũ akiuga ahingũrire thukuru gũkũ Nairobi nĩguo kũgayana ũgĩ wake na andũ arĩa angĩ. Pesa mingi ambazo nimeshinda mingi zili back to the society. I was sharing and I believe in sharing is getting back. Nukumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kiria kianangire na kuenjia bũrũri na gũcũngĩrĩria Matheka acokie mĩrango ya thukuru wake kũrũmĩrĩra watho ũrĩa warutirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na haha agatũtarĩria norio mũtũrĩre wake wambĩrĩirie kuogoma. Nikafukuzwa. The landlord there alikuwa so merciless. Hakuwa na huruma kabisa. Umekaa na rent ukichelewa kidogo inakuwa ni shida until I was given the notice kutoka na nikatoka with a pending rent of 3 months. Atũtarĩirie ũrĩa atiganĩirio nĩ arata ake hĩndĩ ĩrĩa thĩna wombire akiuga ndwarĩ ũndũ mũhũthũ kwĩĩtĩkĩra no nĩagĩire na rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara nini ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũthomithĩtie gũikara mũtũrĩre wa gũthĩna na wa kũgĩa na oho gũkũrana arata ma nĩ arĩkũ. You should choose your circle wisely. Wakati uko na raha utajaliwa na watu, wakati uko na shida utakutoroka. Right now I'm into business, you know, it's a matter of survival. Maisha iligonga vizuri kanigonga. Nikaona let me try and do something, yeah? Something at least nikule, at least ni survive. Kieha ni ati ona tahonetie ironda cia COVID-19 arorete guthinikana ona makiria amu ni ahetwo notithi ya kwehera haria arutagira wira gukirikana kuri na mwako utanyitwo gutwarithio na mbere. Tumia all my investment ahead, all the money ahead nikajenga. After 3 months anarudi, after ameona that place is productive, sasa amekuja anataka kuacquire the land back. Akaanza kujenga stalls. Ukimwambia okay now nikodishe your stalls anasema ishalipiwa. So this something imeplaniwa, I don't know. Sema zishalipiwa tunafaa tutoke.
ona gukiri uguo Matheka nikitie ritana na kuria andu gukoragwo mehariirie mahinda mari mothe, akiuga muturire no ucenjie hindi o yothe, guku akiuga mundu abatie kwitikira o uria ari. Hiyo kidogo uko nayo, shukuru, make use of it, na kusikae ngoja serikali kupatie kazi, start something. Even if you are asking for assistance, utaka